Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakorwo nginywa mai macio na ni ndakorwo ngĩigua nĩma mũmero no acokeria na ni hinda rĩa kũingira thĩinĩ wa ikereka rĩa kĩrĩa na ngũririkanie namba nĩ 2112 ucio nĩ mwena wa thimũ kana Kameme TV Kenya, Kameme TV Kenya, Twitter na Facebook. Ona ningĩ Njũgũna wa Ng'ang'a thaici na thutha wa ndereti ino na ngwire ati andũ aya wona ndĩ nao haha nĩ ahũrani no nawe kuna nĩ njũĩ mũhũrani ingĩra hau tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ngakorwo ngĩrora maũndũ megiĩ masomo plan na ndeto no nĩ ndĩrathiĩ ndĩmenyitĩte ũrĩa tari ati mũrauga wĩigĩrĩrĩki wakwa thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mwana wakwa nĩkĩo mũrageria kũhutia rĩu nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ ndamũrĩha mbeca mwangiria kwendia mũgũnda wakwa nĩkĩ tũrakũgiria kwendia tondu nĩ turenda hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya nĩ mwana ũcio gũthiĩ college kana gũthiĩ university nĩgetha ũkahota kũrĩha mbeca icio tondu tũngĩgwĩtĩkĩria woe mbeca icio atĩ ũgũre ũmũthĩ rũciũ ningĩ ũtuĩke nĩ twagwĩtĩkĩria wendie mbeca ciĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ũgũkombwo nĩ mũndũ nĩ ũgũthiĩ gwaka kanitha nĩ ũgwĩka maũndũ ma wendi mwega kwoguo tũkona no nginya tũgũteithie kana tũteithanie atĩ mbeca icio igakinyĩrĩra ũrĩa irenda na njũria atĩrĩrĩ thaa ici wĩra wakwa nĩ gũtangatha kanua nĩko ndĩagĩra kena mata thaa ici no nyende gũka njuge nĩ ndĩrenda kũigithia mbeca ciakwa nĩ ũndũ wa mwĩhaki akorwo agĩthoma thaa ici harĩa rĩrĩ icio ti mbeca nyingĩ nĩ ndĩrakorwo ngĩcikia ũguo no thaa ici njage gũkorwo ngĩmũrĩka gĩthomo gĩa arĩ kambĩ kana arĩ thukuru wa mũthingi kana nĩ secondary nĩ haha njage gũkorwo ngĩmũrĩka na mũgũnda ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũrĩka mũno gĩthomo kĩa university gĩthomo gĩa college because kĩu nĩkĩo nĩtũĩ kĩu nĩkĩo gĩkoragwo na nditi nene nĩkĩo ona tũrona aciari aingĩ ũkaigua mwana nĩeka wega no nĩ ũndũ wa mbeca iria irendekana gũkarema na maũndũ nĩ macenjetie mũno bũrũri-inĩ gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno kwoguo nĩ ũgũthiĩ ũkona mbeca iria rĩngĩ iretagio mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau thutha rĩu ticio iretio kwoguo gĩthomo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũno tũkĩmũrĩka gĩthomo kĩa university ona ũkaigua mwana arenda gũthiĩ thukuru mũrĩmo na rĩu thĩ nĩ nyihĩte mũno kwoguo ũkona hena chance hena mweke mwana nĩ akwĩra etwo Washington DC thukuru ta Harvard haya hau rĩ kĩoneki kĩu nĩ kĩega thukuru wa Harvard mathukuru macio mothe manene na nĩma ihoya rĩakwa nĩ mwĩhakie kinye kũu guothe no ingĩmũrora rĩ no akinye haha thukuru wa secondary ahenio nĩ kaguka kana haha Grogoni gũtuĩke nĩ akĩana sponsor mbeca ciakwa rĩu mũkwenda njikare ndĩcikomeire ũguo ĩyo nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ na rĩtirio ihoya rĩa mũciari wothe mwana nĩ akinya handũ agetwo agathiĩ kũmama kũrĩa theru angĩhurũka gatagatĩ-inĩ rĩ nĩkĩ tũngĩka rĩu maũndũ mamwe nĩ ma Ngai na nĩ tũmetĩkĩrĩte atĩ ta rĩu mũndũ angĩhurũka tũtikĩrĩ na gĩtũmi wendi witũ nĩ tũgũteithie twekĩte ũũ nĩ ũndũ wa mwana ũcio ndarĩ ho kwoguo ona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ũgũre kĩndũ gĩkĩ gĩtirĩ ho kwoguo rĩu we nĩwe ũngĩtwĩra ũkwenda twĩke atĩa nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na kũiga mũgũnda ũyũ kana nĩ ũkwenda tũwendie nĩgetha mbeca icio ũgĩciĩkĩre handũ hangĩ kwoguo tũtingĩkũhingĩrĩria makĩria angĩkorwo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte wĩige mbeca icio ũgũre mũgũnda ũyũ gĩtirĩ ho haya taitũ ĩno nĩ yandĩkwo rĩtwa rĩakwa na rĩa mwĩhaki twakinye harĩa akinya mĩaka 18 ũũ nĩ kuga mũgũnda ũyũ ndingĩwendia atetĩkĩrĩte na ngĩwendia onake arĩ o mũtaratara-inĩ ũcio nĩma angĩkorwo we akuga aca niĩ ndikwenda mbeca icio cithiĩ gĩthomo-inĩ ngwenda mbeca ici cihũrwo ndarĩ maita merĩ mũndũ akue gĩake na nĩ mataitwo nĩ rakĩonania mũgũnda nĩ witũ nĩ tuge atĩrĩrĩ maũndũ mothe ona korwo maũndũ-inĩ me mothe no harĩa tũroiga no nĩ harabatarania ũigĩrĩrĩku wa mũciari wa mwana atĩ
kindu giki twagura kĩa njirana tondu ona korwo uthiĩte ũkaiga mbeca icio kwa andũ a icorethi nĩ kũrĩ ciarĩkia wĩra ũnengeragwo mbeca ũgathiĩ ũgeka ũrĩa irabataranĩtie kwoguo nĩ tũrehoka we wĩ mũciari wĩna mwana na mũtumia waku atĩ mutikwaga kĩoneki gĩa atĩ mbeca ici mũgũnda ũyũ twagũrĩte ũgatũteithia nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa mwana na kwoguo mũtigũcenjia gacĩra karĩa atĩ tondũ mbeca nĩ cioneka atĩ nĩ mũgũcenjia gacĩra tũgũthiĩ na mbere na gacĩra kau nĩ wega mũno na ningĩ he kaũndũ ingĩenda kuongerera na ningĩ tuge ũtiganu witũ na kambuni cia icorethi nĩ tugire kaingĩ mathiaga makagũra mĩgũnda magaka manyũmba ũtiganu witũ mũnene nĩ atĩ ona mũgũnda ũyũ ũngĩkũra ũkũre makĩria kĩrĩa gĩothe gĩkoneka kuma mũgũnda-inĩ ũcio nĩ gĩaku no nĩ tũgagũteithia kũũtwara thoko tuona kahinda kau nĩ gakuhĩrĩria na kwa kahinda gaka tũbangĩte mwaka ũmwe ũtigarĩte rĩrĩa ũrenda mbeca nĩguo tũgacokia thoko nĩgetha mwana ndagagĩtwo thukuru then twanjie kũrania mbeca ikuma kũ. Haya nĩ wega biũ nĩ twakinyanĩria hau. Hena riboti ĩrarekereirio kiumia kĩmwe gĩthiru. Riboti ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ma makĩria ĩramũrĩkaga thogora wa mĩgũnda na nyũmba thĩinĩ wa Nairobi. Riboti ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ma thogora wa nyũmba nĩ wongererekete makĩria mũico wa Juja kũrĩa ndona mwĩna tĩri na icigo-inĩ cia Ruiru na kũndũ kũmwe. No o riboti ĩkauga atĩrĩrĩ gwĩ kũndũ thogora wa mĩgũnda ũgwĩte. Makĩria hena mũciĩ ũmwe thogora wa mũgũnda ũcio ũgwĩte na nĩ tũĩ thogora wa kĩndũ wambatagĩra wakinya handũ ũkarũgamĩrĩra makĩria hau no wanjirie gũcoka na thutha. Ingĩgũra mũgũnda ũyũ kũngĩkarĩkia mĩaka ĩyo thogora wa mũgũnda ũcio nĩ ũgwĩte. Reke nyambe njoke thutha hanini njuge wĩra wa mĩgũnda ndawambĩrĩirie Amerika na nĩ ndarĩ na license ya kũruta wĩra kuo na nĩ ndonire thogora wa mĩgũnda no ũgwe nĩguo kwoguo ũguo ũragweta nĩ kũrĩ kuoneka ũguo tondũ Amerika nĩ kuonekire ũguo no Kenya na mataũni marĩa icigo cia kũrĩa tũramũrĩka tũkĩrĩra andũ mĩgũnda tũrerĩra andũ mĩgũnda kũndũ kũrĩa tũrathiĩ tũkaigua nĩ kũrakwo reri ta rĩu Naivasha ĩrĩa ĩretwo SGR nĩ kũrakwo bypass ĩrĩa ĩratuĩkania kuma Mombasa Road ĩgathiĩ Thika Garissa Highway nĩ kũrakwo tũkamũrĩka kũndũ kũrakwo university kũndũ kũrakwo thibitarĩ kwoguo to kũgũra mũgũnda to mũgũnda ũrĩa tuona tũkoya tũragũra mĩgũnda ĩrĩa tũrona rũciũ kwĩna gĩtũmi kĩa ĩkorwo ĩgĩkũra tondu ĩrĩ o harĩa nĩ harĩ ngirabu ũngĩcora ya mĩgũnda uge mũgũnda ũyũ wĩha kwĩ mũgũnda ũkinyĩte wĩ ũkũrũ-inĩ waguo ũngĩgũra mũgũnda kũndũ ta Westlands kana kũndũ ta Nairobi taũni gatagatĩ tiga no ũkorirwo wĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa mĩgũnda mũno mũgũnda ũcio ũngĩka mahĩtia wongererwo gathogora hanini nĩ andũ arĩa marakwenderia mũgũnda ũcio no ũkũgie thutha rũciũ ũkĩwendia no ũngĩgũra kũndũ kũrakũra ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Naivasha kana kũndũ ta Juja kũrĩa tũrageria ta rĩu kũrĩa tũrerĩra andũ kũndũ kũu ona ũngĩka tũmahĩtia tũnini thogora-inĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ hĩndĩ kũrakũra growth ĩyo kana gũkũra kũu nĩ gũgagũteithia rũciũ. Hena maũndũ maingĩ ndona mwandĩkĩte haha itanoria ũhoro wa tũcunjĩ tũtũ ndona mũikĩtie gũkũ mũgũnda ũcio rĩ ngũrie ciũria igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio mĩaka ĩno njetereire ũgĩe na thogora wa gũkorwo ũkĩrĩha harĩa mbeca cia cukuru rĩ nĩ ndĩrorima kana nĩ inyuĩ mũrorima kĩũria gĩa kerĩ mũndũ nĩ akorwo na mũgũnda thirikari ĩgoka ĩkauga mũbaibũ wa maĩ tũrogereria haha reri tũramĩgereria haha no wanyita haya na oho rĩ nĩ hokaga ningĩ mũgũnda ũyũ okorwo ti niĩ ndĩrarĩma na okorwo ndũrahũthĩrwo mĩaka ĩtano karĩa nĩme gagoka gakawona akaũhiũria mũgũnda ũcio ũkagĩa cira maũndũ macio matatũ rĩ ta mahutĩrie nĩ atĩa mũkoragwo mũgĩthiĩ na mbere namo.
Ũndũ wa mbere njuge mũgũnda ũcio nĩwe tũngĩenda ũhũthĩre na no twende ũkũrie kana ũkwenda kwamba kũhanda mĩtĩ kana ũkwenda gũka ũhande rũgiri kana ũkwenda gwaka nyũmba tondũ kĩrĩa tũmũrĩkĩte kĩa bata mũno nĩ atĩ mũico wa ũhoro mũgũnda ũcio nĩ ũkahota gũkũhotithia we wĩ mũciari kana wĩ mũndũ ũrĩa ũrarora gĩthomo kĩa mwana either nĩ mwana wa ndigwa atĩ nĩ akahota kũmũteithia gĩthomo gĩake kwoguo no ũke wĩke mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa ũkwenda. He kĩndũ kĩngĩ wa gweta ũhoro wa atĩ mũndũ no oke thirikari no yũke ĩkĩenda kũhũthĩra mũgũnda ũcio nĩ tuge nĩ twamba gũthiĩ kũrĩa okorwo nĩ kwa andũ a bara okorwo nĩ kwa andũ a thirikari ya county tukarora kana he ũndũ mũbange mũgũnda-inĩ ũrĩa tũrakuonia nĩgetha tũmenye mũgũnda ũcio ha mĩaka ĩno 5 mũgũnda ũcio ndũgũkorwo na ũndũ no gũthiĩ gũkinya hihi thirikari ĩkiuga nĩ kwenda mũgũnda tũtingĩhota kũrũgamia thirikari ĩngiuga ũguo no nĩ tuge naguo nĩ tũĩ atĩ thirikari mĩbango yao ĩkoragwo yo ĩcoretwo kũndũ kũraihu mũno bara iria tũrona igĩakwo ũmũthĩ nĩ macibangĩire kwoguo kaingĩ ũngĩona handũ harakwo bara ũmũthĩ mĩaka 5 yarĩ thutha ũhoro ũcio nĩ woĩkaine na nderero tũtwarende tono na ihenya mathaa nĩ matũhikire haria tũkĩrĩkĩrĩria kwoguo ũndũ wa mũico mĩgũnda ĩno kũiywo gũtiagaga ũguo no ithuĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩra atĩ mũgũnda ũcio ũngĩgĩa na thĩna wakiri nĩ tũrĩ andũ tũrutithanagia nao wĩra metagwo Sunland Insurance Brokers nĩo marũgamĩrĩire mũgũnda ũngĩiywo maũndũ mothe megiĩ watho maũndũ macio ma watho kwoguo mũndũ ndagakorwo na ihoru haya nĩ wega biũ mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩnyita ndeto ĩyo atĩ tĩri no ũkorwo ũkĩhũthĩrwo na njĩra ingĩ na ngũnengerie kauge gakwa ka ũmũthĩ na ũmũthĩ ndĩrakwĩra atĩ tĩri nĩ ũtonga tĩri nĩ ũtonga hau ona ndĩrabatara gũtĩtĩrithia maũndũ macio ngwĩciria nĩ makorwo makĩra marĩmo mene tĩri nĩ ũtonga mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wega mũno gũkorwo naniĩ na no nyende tũikaranie nawe no ndĩrenda kwĩra nyina mwĩhaki harĩa mwĩhaki rũciũ nĩ tũrathiĩ kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa gaburoti nginyagia mũthenya wa rũciũ ngai njega mbura ĩrokurĩra irathimo. Thank you mũno. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũnyita ũgeni riko-inĩ rĩa maũndũ megiĩ ng'ũndũ na ũikaro na mĩtambo nĩ ya Kameme TV na haha ngwĩraga maũndũ maitũ ti marĩa magũkorwo magĩthikĩrio hau nĩ broker maya nĩ mabacĩrĩre na makinyanĩra no mũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ tĩri na tĩri ngwĩra nĩ wa bata twanakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thogora wa tĩri tũkaria ũhoro wa mĩtaratara ya ũgũri wa tĩri na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa tĩri na njĩra ya tũrĩa nĩme gũkorwo magĩtwenderia rĩera no ũmũthĩ ndĩracenjeria bao ũmũthĩ ndĩraria bata wa tĩri ũngĩ tukirora maisha maitũ harĩa gabere tukona miaka ingĩ 10 gũka miaka ingĩ ĩigana na ĩgũka tugakorwo tũrĩ aciari tugakorwo tũgĩthomithia kũrĩ arĩa matakoretwo marĩ aciari niĩ mwĩhaki nĩ ndĩrarĩhĩra na ũmũthĩ ndĩ na Francis Kang'ethe Kĩhanya nĩ mwega baba witũ ndĩ mwega mũno bwana Njũgũna nĩ ngwenda kwaria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa ũgĩkaga no ndarikana atĩrĩrĩ tũkĩrĩ nawe haha thĩinĩ wa studio maũndũ macio rĩ we nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria na mwĩroreri haha nĩho ngũnyitaga ũgeni ngakwĩra ndereti ĩno nĩ itũ yakwa niĩ nawe tũkorwo tũkĩaranĩria ũgakorwo ũkĩũria ciũria ũgakorwo ũkĩhũrĩra thimũ ngakwĩra atĩ ũkwenda kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa thimũ namba nĩ 21182 kana ũingĩre mwena wa rũrenda Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV mwena wa Twitter ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'ang'a Facebook na Njũgũna wa Ng'ang'a Twitter hau niho niĩ ngoragwo ngĩgũcokeria ndũmĩrĩri yaku ĩmwe kwa ĩmwe. Mũthuri ti Kĩhanya
Thengio. Twatwira twike atia na migunda itu. Ndĩrenda kũmwĩra ngoragwo na kambuni ĩtagwo Manyata. Ona tutanahutia uhoro wa kambuni. Niki kiratwira twike na migunda itu. Ndĩrenda tũhũthĩre mĩgũnda itũ gwĩciria ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ mĩaka-inĩ ĩrĩa ĩgũka. Twicirie uhoro wa githomo gĩa ciana citu. Na githomo ni kindu gia bata. Nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kwĩ mũndũ anjĩrĩire atĩ ona kĩrimũ kĩngĩ gĩa atĩa mbeca. Rĩrĩa gĩathiĩ kwaria harĩa ndundu-inĩ ya athuri. Mbuthi ĩrĩa gĩkaruta no ĩkamenyekana kiu gĩtiathire cukuru. Nĩma. Nĩ wega mũno. Rĩu no twĩ nawe haha ũtwĩre ũhoro wa mũtaratara maũndũ marĩa tũngĩhũthĩra gwĩka mĩgũnda naguo. Tũmete kwaria ũhoro wa kũrĩma kana nĩ gwaka. Ũmũthĩ watwĩra nĩ gĩthomo na tĩri. Nĩ gĩthomo na tĩri. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twĩre aciari na andũ arĩa marũgamagĩrĩra gĩthomo gĩa ciana mecirie ũhoro wa mĩgũnda nĩ tondũ mĩgũnda nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega na nĩ ĩkoretwo na gĩthomo nĩ gĩcenjetie mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathiaga thukuru twathiaga Nairobi University kana Kenyatta na yakoragwo ĩrũgamĩrĩirwo yothe nĩ thirikari ona nĩ twaheagwo mbeca. Rĩu thikũ ici ona ciana iria iroywo university cia thirikari nĩ nini mũno. Rĩu tũratwara ciana Strathmore, ũkaigua kwĩ Mount Kenya, ũkaigua kwĩ USIU, cukuru cia andũ kĩũmbe, thukuru cia andũ kĩũmbe na ciĩna goro mũno. Nĩ njũĩ hena mwarĩ wa nyina na maitũ wĩtwa Wanjirũ wa Ng'ang'a na haha ũguo na kĩrĩa twĩtagia o mũico wa mĩeri 3 ti hatheke. Ĩni rĩu kwoguo tukona na rĩu ũrĩa ningĩ tene twehokaga atĩ gwĩ kambuni ciatũheaga policy cia gĩthomo. Ũkona policy ĩyo ĩkĩrĩkia mĩaka 10 nĩ ĩkahota gũthomithia mwana. Rĩu gĩthomo kĩrĩa gĩkuo policy iria ciĩkuo itirahota gũtobora gĩthomo. Kwoguo tondũ haha nĩ nyenda nginya makĩria kwaria na cũcũ makĩria thaa ici twĩna cũcũ na guka itũ marakorwo makĩrĩhĩra ciana citũ bithi. Wamwĩra ũhoro rĩtwa policy nĩ rĩtwa inene mũno rĩa kĩmonimoni ũkorwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ cia thirikari cia gĩthomo cia ngari ĩno waria ũhoro wa gĩthomo ici citarakorwo citarakinyanĩra thikũ ici rĩ nĩ irĩkũ kana nĩkĩ gĩkĩ nĩgetha akorwo agĩtaũkwo nĩkĩ tũreherera ĩrĩa ĩtagwo education policy na policy na gĩgĩkũyũ nĩ ũrĩa gwĩ kambuni cikoragwo kuo mũndũ arutaga mbeca o mweri ũkarĩha ta mĩaka 10 nĩgetha mũico wa ũhoro ũkahota kũrĩha thukuru. Nĩ wega biũ maitũ nĩ njũĩ rĩmwe mwana cigwa mũgĩcita insurance haha nĩ harĩa ũtwaraga mbeca ciaku kanini o mweri ũkerwo atĩ mwana waku akinye gĩthomo handũ hana nĩ agakorwo akĩrĩhĩrwo nĩ kambuni ĩno. Maũndũ macio nĩ makoretwo magĩkĩka na kĩhanya ratwĩra atĩ kwaya gũkorwo mũtaratara ũcio thaa ici ti mwega na ti wakorwo ũkĩruta wĩra twĩna mũtaratara mwegega na nĩguo twenda kũmũrĩka thĩinĩ wa ndereti ĩno ya ũmũthĩ. Tweherere mĩtaratara ĩrĩa mahĩtia manene ma mũtaratara ũyũ wa policy nĩ ũrĩkũ? Mahĩtia marĩa manene meho nĩ atĩ ndĩcenjetie na mahinda. Andũ arĩa kambuni iria itwarithagia mĩbango ĩyo na mbere mathiaga makonjorithia mbeca iria wamanengera thĩinĩ wa mĩgũnda na manyũmba. No we wĩta mũndũ ũrĩa ũraruta mbeca icio mweri we magakũnengera gacunjĩ kanini mũno. Ithuĩ ũrĩa rĩu tũrera aciari na andũ arĩa marĩhagĩra ciana okorwo nĩ mwana wa mwarĩguo atigirwo mũciĩ kana wĩ cũcũ ũtigĩirwo nĩ mwana waku mwana ũrĩa tũramwĩra nyamũ ĩno tũramĩta program ĩyo tũramĩta plot ya masomo. Tũrenda ũgũre tũgũteithie kana tũteithanie nawe tũkuonie mũgũnda ũngĩgũra mũgũnda ũcio wandĩkwo rĩtwa rĩaku na rĩa mwana ũcio. Ndũngĩwendia kahinda karĩa gatarĩ gathiru. Nĩtũcokie makinya Baranginyo kambuni ĩno ya Manyata mwamĩta atĩa masomo plot ya masomo niĩ ndĩ mũciari njĩtagwo Ithawa Mwĩhaki
ngoka hariwe ugoka hari ithuĩ nĩ ndaingĩra ofici yanyu ta njĩra ũrĩa ndĩta mũndũ ũcio oka hau ũndarĩrie ũrĩa ũkũnjĩra kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũteithio ũrĩa ngũkorwo ngĩgunĩka naguo kumana na mũtaratara ũcio. Wa mbere woka tũkwamba tũgũtware wone mũgũnda nĩ ũrĩkũ nĩgetha wone mũgũnda ũcio wambe ũgũkenie. Kĩhanya ndĩrona rĩrĩ ndienda wanjie atĩ tũmenye nĩ mũgũnda ndoka kũgũra niĩ ngũgera o hau nja na mwĩhaki wakwa ndona handũ handĩkĩtwo plot ya masomo ndaingĩra ndakũria plot ya masomo rĩ nĩ kuga atĩa nĩgetha rĩu tũtwarane nawe nginya kũrĩa ũkandora mũgũnda kũnengere mbeca tũrĩkanie mwĩhaki athome anjie gũcera gwakwa ena mbĩgĩga kĩondo kĩmata. Okay, so ũndũ wa mbere nĩ ũke ofici tũgũtarĩrie mũtaratara ũrĩa ũngĩteithĩka na mũbango ũyũ wĩna ũtiganu kuma mĩbango ĩrĩa ĩngĩ ĩkoretwo ĩho. Kwoguo nĩ harĩ mũtaratara maandĩko mothe tũkuonie tondũ mũtaratara ũcio nĩ harĩ o kũndũ ũkũihũria documents na document nĩ kuga wakiri twĩna wakiri no nawe ũngĩenda gũkorwo na wakiri waku ũgũthoma one hatirĩ ũndũ handũ tũkwĩhithĩire. Wona waiganĩra rĩu thutha mũtheri nĩguo tũgacoka tũthiĩ mũgũnda. Wona mũgũnda tũgĩkũhe wĩke o ũrĩa wĩkaga ũkĩgũra mũgũnda. Ũtiganu ũrĩa mũnene wĩho wa mũbango ũyũ na ũgũri wa mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ rĩtwa rĩa taito ĩrĩa ĩkoima ndĩkoima ĩ yaku ĩ wiki ĩkoima ĩ yaku na mwana waku. Tuge mũgũnda ũyũ nĩ wakwa nake nĩ waku nake na tũworotithie atĩ he kahinda karĩa ũtekũhota kwamba kũwendia. Kwoguo na gĩthũngũ mawĩtaga lock. Kwoguo he kahinda karĩa okorwo nĩ mĩaka 10 atĩ mĩaka ĩyo 10 ndũkũhota kũwendia tondũ waworotithia gĩthomo kĩa mwana. Kaũndũ karĩa kangĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngĩenda kuga angĩkorwo nĩ tuge mwana kĩrathi wanjĩra mwana waku etagwo mwĩhaki. Kwoguo nĩ tuge nĩ mwĩhaki kĩrathi kĩa 4 angĩkorwo worotithĩtie rĩrĩa agathiĩ university tũgũtara mĩaka ĩyo tũtare nĩ mĩaka ĩigana no nĩ ithuĩ tũgagũteithia tondũ mĩgũnda ndĩrĩ raithi kwendia. Kwoguo nĩ hakoragwo na ũtiganu mũnini nĩ tũgacokia mũgũnda waku ndũnyũ mwaka ũmwe ũtigarĩte. Ndikwenda twanjie tũkinye hau harĩ ũhoro wa kwendia ndokorwo tũkĩhutĩria ikereka rĩa kerĩ haha mbere rĩ gĩkĩ gĩatũma njũke na wakiri rĩ ndĩrenda kũmenya nĩ kĩ thĩinĩ wa maũndũ maya twakorwo tũkĩandĩkanĩra tondũ macio nĩmo marakorwo makĩngiria ngorwo ngĩendia mũgũnda ũyũ ĩtiguo. Rĩu ndĩrenda kũmenya nĩ kĩ gĩ thĩinĩ wa maũndũ macio twandĩkanĩra. Nĩ harĩ ĩrĩa ĩtagwo Sale Agreement ĩgũkorwo ĩtũnyitithanĩtie we na niĩ na kambuni itũ na mwana waku ĩkoiga he mũtaratara o ta ũrĩa ũngĩthiĩ kwa kambuni ici ingĩ cikwĩraga kambuni iria cikwendagĩria insurance ũrĩa ĩkoragwo na mũtaratara ĩkaiga ndũkanengerwo mbeca ciaku mbere ya kahinda kana. Ona ithuĩ nĩ harĩ mũbango twĩkĩrĩte ti kuga nĩ kũgiria tũragiria wendie no nĩ kwenda tũrenda gũkorwo na wĩigĩrĩrĩku atĩ woiga mũgũnda ũyũ nĩma ũrenda ũkahota kũrĩhĩra mwana gĩthomo. Then kwoguo tũkenda kũũhinga atĩ ndũngĩhota kwamba kũwendia gwa kahinda kana nginya rĩrĩa ũkuhĩrĩrie hĩndĩ ya gĩthomo kĩa mwana. Nĩ kuga wĩigĩrĩrĩki wakwa nĩguo mũrageria gũkinyanĩria. Haya mwĩroreri na niĩ nĩ ngoragwo ngĩgeria gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wakwa thĩinĩ wa wĩra wakwa na rĩrĩa mwerekeri wakwa anjĩra nĩ kahinda ga kũnyua maĩ niĩ ndirerana na ũhoro ũcio reke ngorwo ngĩmanyua thaa ici.